Kurumina itwara igoti ria gutenira cira wa kambuni ya Delmonte wa kwenda kuruhia marũa ma gukombora mugunda wa mananathi mwena wa Murang'a rũgamĩrĩri kambuni ĩno nĩmeyumĩririe na kũmenereria itwa rĩrĩ makiuga rĩtinathingatithia kĩhoto na matinaiganĩra narĩo. Makiaria kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Stygius Kalimtas maugĩte kambuni ĩno kwa ihinda iraya nĩĩkoretwo ĩgĩteithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũndũ ũmwe na wonjoria wa bũrũri na kuga itwa rĩrĩ nĩrĩrekururire mũno kuona mahandĩte cira mwaka-inĩ wa 2014. We started the process of renewing our leases in 2012, and there are legitimate expectations that the leases are going to be renewed. So we operate on this assumption that the leases will be renewed. Mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno nĩahoete thirikari nene kũingĩrĩra ngucanio ĩno gatagatĩ kao na thirikari ya kaunti ya Murang'a kuona marũa maya mangĩaga kwĩrũhio mahota gũtemia kĩheo ya mawĩra. Tũrĩ andũ 3,500 arĩa mandĩkĩtwo nĩ company na guoya witũ wĩ atĩ nĩtũgũte mawĩra maitũ in case kũngĩaga kũriniuo. Ihoya ritũ nĩmetĩkĩre gũtũriniuĩra lease itũ. No gĩkundi kĩa aikari a Kandara arĩa makoretwo mwari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrania ihoto cia mũgũnda ũyũ maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kambuni ĩno gwĩtĩkĩra gũcokera mũingĩ wa Murang'a mũgũnda wao kuona nĩmahinyĩrĩirie kwa ihinda iraya. Nĩtũmeretereire tũthiĩ kũrĩa ground tũgeke survey tondũ nakuo kwĩna mĩgũnda ya thirikari matũraga mahũthagĩra makĩria ma mĩaka 50. Mĩgũnda ĩyo ti yao, makĩria ma ĩka 7,000 nĩ irahũthĩrwo nĩ Delmonte na nĩ cia thirikari. National Land Commission yoigire we director survey thiũ ũrore mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Parliament nayo ĩroiga thiĩ ũrore mĩgũnda ĩyo nĩkĩ nĩ ĩrĩkũ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩkĩharĩirie kunanĩra njũng'wa na arũgamĩrĩri kambuni ĩno hamwe na ũtongoria wa kaunti ya Murang'a nĩguo methe kĩhonia kĩa ngucanio ĩno na mũndũ wothe ateithĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.